Ni thutha wa MCAs kuma mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gukorwo magituikania matura matiganite kaunti-ini ino na kwaraniria na muingi kuria muthia mbunge ino yoereire mubango mweru wa gwaka iharo cia mathako niguo kuguna mbeu njithi. Hindi ya mathako maria maraharirio ni MCA Charles Nyamunyaga, mathako ni magwetetwo gukorwo na kiguni kinene kuri mbeu njithi kaunti-ini ino, kuona namba nene yo mararikite uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia na unyui wa njohi indi riu mari na undu wa gwika. Rĩagomeretwo mũno nĩ njohi na tuge andũ aitũ nĩ makoretwo rĩu matea indo kuma twanje kuma involve na games na mĩthako ngũrani ngũrani. Ũmũthĩ tũrakĩthaka football, nĩ tũkoretwo na mĩthako ĩngĩ ngũrani ngũrani na nĩ tũkũthiĩ na mbere na kuma involve mategakwo mecwa indo matikaingĩria maũndũ-inĩ ma drugs na maũndũ-inĩ mangĩ matemega. Nyaga ugite mbunge ya Kirinyaga mari mubango-ini wa guthondeka iharo niguo gutigirira mbeu njithi ya mari na kundu kwega gwa guthakira mibira. Minister wa mathako Dennis Musiemi akiuga owadi ni gukorwo na kiharo kiega. Actually twina mubango uria wibo Murinduko ward, twina kibaro gia Togonye, turenda kumikiriga na ni tukibingite for now, tukanje gukibuthira after 1 year. Twamba gukiabaririria wega tha ici tukubuthira ibaro iria twina cia mubo-ini na kuria kungi. Ibaro ici is an ongoing process tondu tariu recently ndarikana ko Benengava na arekire grading ya kibaro gia Gathigithi na turekira nginya Gold Coast ona guku thiini wa Murinduko kwina kibaro gia Togonye ye program ni ucio ona ngithii Gicugu kwina ibaro cingi otogu kogo riu uboro wi ku upgrade ibaro ici ni undu ukuretwo ukithi na mbere. Munini wa speaker mbunge-ini ino Jinaro Jamumo akiuga onjoria ni magunikite ona okuona mathako maya marathakirwo iharo-ini itiganite kuria onjoria ona maragunikira. Youth Empowerment Bill iyo nayo ni roka wona tweharirie bitondu mbeca ni turahitukirie ayuthi aria meguhota kuruta mawira maria marenda nyamu iria cietagwo startups na nyamu cia ku upscale na kuria iguru mbeca tukamanengere magacokia na riba kidogo sana. Koguo mbunge ya Kirinyaga ni irarumbuia mwananchi witu wa Kirinyaga muno muyuthi. Mwena-ini wake Bosco Gichangi uria urugamiriire mbeu njithi mbunge-ini ino akiuga tabarira ino ni guthii na mbere niguo kuguna mbeu njithi makiria. Mibango iria thiini wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itongoretio ni Gavana Anne Waiguru, twina tournaments tubangite cia mibira for both women na men na nigukorwo na tukubanga some talent shows niguo tubote gusupport youth niguo matige kurira njobi-ini. Handu-ini ya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi.